Barabara-ini. Nyanake kuhingĩrĩria mũtongoro wa Rigathi wa Gachagua barabara-inĩ ya Mombasa Road. Abunge kwenda mũtongoria wa bũrũri atemanie wĩra wa kũmakuruhania na ciĩko cia ngukumio, na rũhonge rwa ũthuthuria rwa Kalo gũkũ bũrũri-inĩ kũrugũria mũmera mwerũ wa waru ciarithanĩtio na ũtaaramu wa GMO na iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ. The person who's bringing the allegations must come with the proof. The burden of proof belongs to the person who's coming up with allegations. So if somebody is corrupt, it is an individual issue, they need to investigate. Rĩrĩa waru ĩno igatuĩka ya kũrekererio, arĩmi nĩ magakorwo mena kũhũmũka kumana na kũgũra ndawa cia late blight fungicides na oho mongerere magetha. No rĩu iria menacio matirĩ maramba gũcirutithia wĩra wega, no ungumania mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ, ũguo tũngĩenda mabe marute wĩra mwega ũkuoneka nĩ mũnyoroku magĩcoka kũhoerwo mbeca cia mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ ahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo icera bũrũri-inĩ wa Amerika kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, na Gachagua atũngirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mũingĩ na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Ona kũrĩ ũguo mũtongoro wa Gachagua ũrĩa ũkũrongoreirie gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kwarĩria mũingĩ nĩ ũtũngirwo nĩ ikundi cia nyanake mwena wa Cabanas arĩa mamahingĩrĩirie na mahiga na mambĩrĩria kũhũra andũ mahiga nyuguto. Ona kũrĩ ũguo amwe nĩ mahotire kũhĩtũka kũrĩa atongoria matiganĩte mahota kwarĩria mũingĩ. Munini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa DCP Cleopas Malala na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu makiuga matikũguoyohio nĩ kwagagio nĩ thirikari. Utasimama na Rigathi Gachagua. Walikuwa wamepanga wamshike, waende wamdunge sumu. Wamechukua goods wakiongozwa na Sakaja na Aladwa na hawa vijana wa Nairobi. You have tested our resilience, but we are unmovable, we are unbowed, we shall fight on until we deliver this country. Sawa sawa. Na Malala augĩte nĩ mekuonania icoka ciao na kũrũgamia hũranĩri iturwa na tigiti wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa ithurano ciothe nini iria irarĩrĩirio bũrũri-inĩ tarĩki 27 mweri wa 11. Sasa nataka tuambie William Ruto kwamba tuko na by elections ambazo zinakuja tarehe 27. Tunataka tuaibishe hii serikali ya UDA isipate kiti hata moja. Mtasimama na sisi? Mtasimama na sisi? Leo tuko hapa na candidate wetu wa Banisa constituency kutoka kule Mandera, Aden Mohamed, mpigie makofi. Na rĩu gwenda tũnyitanĩre na Waweru wa Nyambura ũrĩa watinda akĩrũmanĩrĩra na kũhũndũka kwa Rigathi wa Gachagua kuma rĩrĩa akinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege, na nĩgetha atũmenyithie kana hihi nĩ mahotire gũkũra mwena ũcio wa Cabanas kana maũndũ maikaire atĩa gũkinya ihinda rĩrĩ. Geithĩka mathaa-inĩ maya Waweru. Thank you, Fidelis Wang'ang'a. Twĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ na kuma Mombasa. Haha kwĩna City Cabanas kũrĩa atongoria a kĩama kĩa DCP mamba kũrũgama na kwarĩria mũingĩ magĩtarĩria mathirĩ mao igũrũ rĩa itharĩkĩra rĩrĩa matũngio nĩ nyanake iria ciaikĩria mũthabara ũyũ wa mahiga na wamba kũrũgama na mũbango wa gũthiĩ kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji wamba gũthatio, na atongoria arĩa marĩria mũingĩ nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa kĩama Cleophas Malala, seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, mũrunawe wa Murang'a John Yutu, na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ arĩa makũmithia igeria rĩa kũgiria mũthabara ũyũ ũthiĩ kũrĩa ũgũbangĩirwo kwarĩria na gũcemania na mũingĩ. Gatagatĩ ka mũhandano ũcio, gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Rigathi wa Gachagua
na nyanake iria ciguikagia mahiga andu karondo ne matuika akugurario. Umwe wao ari muhuri wa bica wa kambuni ya Royal Media Services ona gutuika ne arikia kuhonokio na riu ari thibitari-ini iria ikoragwo thiini wa ceceni citu cia umemerekia Communications Center. Kahinda-ini gaka tutitaukirwo kana mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua muthabara-ini uyu tondu makiariria muingi ndanoimira, no kiria maroiga ni ati meguthie na mbere na kwariria meguthie na mbere na gutigirira ati ni mamumagaria nginya akinye mucii. Cleophas Malala akiuga ati riboti iria mamukirite ni ati kwina mubango wa gutigirira ati Rigathi wa Gachagua ni aikio ngono arikia gukinya gwake mwena wa Karen, no maugite ati megutigirira ati mubango ucio ndunakinyanira. He ndege irathiururuka ikithurimaga njira iria muthabara uyu urahuthira, na niyo atongoria a DCP maroiga ati irahuthirwo gwathiriria nyanake kuria cikwambika migiko na njira ya guita mahiga barabara-ini gutigirira ati ni mathatia mubango wa kiama kia DCP. Tuguthie na mbere na kwambika kambi itu gutigirira ati maria mothe mekumira ni twakumenyithia na njira igwete. Asanti, nĩ ngatho mũno makĩria wa Werũ wa Nyambura nĩ wa tutariria na njĩra njega mũno makĩria na twataũkwo nĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere rĩrĩ mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akĩhũndũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tukiamba gutigana na icio ni ati ambunge mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kũmakuruhania na ciĩko cia ngukumio. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed riu arenda mĩario ĩyo ĩrũmanĩrĩre na wĩira wĩgiĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ciĩko ici. Ekwarĩtie arĩ mwena wa Mombasa kũrĩa kũrĩ na kĩgomano kĩa ambunge arĩa matongoragia kamĩtĩ itiganĩte. Mwena-inĩ wake mũhũri wa mũcarica wa arĩa anini Millicent Odhiambo augĩte ambunge arĩa mangĩkorwo marĩ na mũtugo ũyũ mabatiĩ gũkuithio mũrigo marĩ kĩũmbe. The person who is bringing the allegations must come with the proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore as Parliament. And we will do our work. There is no joint corruption. We don't have in the standing order number CG 100 that here under this section we will all be corrupt. There's nothing like that. So if somebody is corrupt, it is an individual issue. They need to investigate members individually and tell us how they are corrupt. What were they corrupt on? And who gave them that bribery? Thirikari nĩ kũiga keheri kĩgĩna gĩa gũcokereria waki wa barabara matũra-inĩ thĩinĩ wa bajeti ya keheri ĩrĩa ĩgoka mweri-inĩ wa 10. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara thĩinĩ wa mbunge George Kariuki nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ. Na mũmbunge ũyũ wa Ndia arĩtie marĩ na ambunge angĩ mwena wa Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa GAF mwena wa Silanga Ithanga Gatanga, mũmbunge George Kariuki ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte mweri-inĩ wa 11 nĩrĩo mekũhĩtũkia bajeti ya njoherera ya gũcokereria waki wa bara cia matũra. Na thutha wa ceceni ĩno kũmũrĩka gũthũka kwa bara imwe gũkũ Ithanga, mũmbunge Kariuki augĩte icio nĩ imwe cia bara iria ikwanjia gwakwo. Barabara ĩno ya Kaduri handũ hetagwo CDF na barabara ya Head Paul gũthiĩ nginya kwa Jimmy. O barabara budget ĩno tũroka gwĩka ya supplementary 1 mweri wa 11. O barabara nĩ tũkũhe milioni 10 nĩgetha ĩthondekwo. Na bana Madam Betty tumuongezee milioni nyingine 30, akuwe na milioni 50 atengeneze barabara zetu hapa. Barabara ithondekwo rĩu. Ithondekwo na thirikari ĩrĩkũ? Ithondekwo na thirikari yao. Arĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wa kĩgĩna kĩa GAF kĩa mũmbunge wa Murang'a Betty Maina kũrĩa hamwe na ambunge angĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe. We want to request for amnesty za pikipiki zote za vijana ambazo zimeshikwa. Rais hatakuwa anapeana pikipiki na nyinyi kazi yenu ni kushika pikipiki. Kama umeshika mtu ni petty offender na alikuwa na pikipiki yake, akienda kotini ahukumiwe, atilia pikipiki yake. Andũ-inĩ a ceceni hakuhĩ na Wainoro FM kuma Silanga Ithanga Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph
Wachira. Bũrũri wa Kenya ũrĩ mũtaratara-inĩ wa kũhĩmbĩria waru ikũrĩtio na mũcirithania wa science nĩguo GMO iria irongoreirie kwagĩrithia ikĩro cia waru gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ataaramu a maũndũ megiĩ science matarĩirie ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhobanĩria waru ta kũhĩa nĩ mba, ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ marĩa manyihagia magetha ma waru. Na Sam Njuguna nĩ egwĩkinyĩtie gĩceceni-inĩ kĩa ũthuthuria wa mĩmera gĩa Kalo mwena wa Mũgũga, Kiambu, na aranĩria na mũthuthuria ũmwe. Mũrĩa gathikĩrĩria niĩ njĩtagwo Dr. Paul Chege, ndutaga wĩra na organization ĩtagwo Ice Africa Center, na ũmũthĩ twĩ gũkũ Kalo Mũgũga kũrĩa mareka ũthuthuria wa waru iria ciongereirwo ikĩro na njĩra ya genetic modification, yani waru cia GMO. Waru ici nĩ iria ciĩkĩrĩtwo ũhoti wa gwĩtiria kumana na mbaa kana late blight disease, ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma arĩmi mathĩnĩke mũno na kũhũra ndawa nyingĩ mũno mĩgũnda. Kwoguo rĩrĩa waru ĩno ĩgatuĩka ya kũrekererio, arĩmi nĩ magakorwo mena kũhũmũka kumana na kũgũra ndawa cia late blight fungicides, na oho mongerere magetha na makorwo na afya njega. Rĩrĩa mũrĩmi ategũkorwo agĩkua bombo ya kũhũra ndawa hĩndĩ ciothe, kĩu nĩ gĩkeno kũrĩ ataaramu. Rĩrĩa ndereti ĩgiĩ indo cia GMO kana irio iria cikũrĩtio na GMO gũkũ bũrũri-inĩ yaingĩrire bũrũri-inĩ, ĩkorirwo ĩgĩkĩrehe ndereti hiũ makĩria gũkĩrĩkana ya gũkorwo ĩgĩkĩrehe ona maũndũ ma kĩũgima wa mwĩrĩ. Hihi kũrehe maũndũ megiĩ waru cikũrĩtio na ũtaaramu ũyũ rĩ, na waru nĩcio irio iria cikoragwo cia kerĩ gũkũrio na njĩra nene rĩ, nĩona ta gũgũkorwo na kũregana kana ũregani oro wothe, kana mũkwĩra arĩmi atĩa? Tekinoronjĩ ya GMO ĩkoretwo ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 30, na kwa ihinda rĩu harĩ irio nyingĩ mũno either cia andũ na kana cia mahiũ iria ikoretwo ikĩrĩo thĩinĩ wa kahinda kau, na gũtirĩ kwagĩa na case ona ĩmwe ya mũrimũ kana ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ umanĩte na kũrĩa irio cia GMO. Rĩrĩ kaunti ya Kiambu ithiĩte na mbere na gũtabania cikaro cia gũthomera mũingĩ matũũra-inĩ mendekithia mahũthĩro mayo mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Aikari mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ maheanĩte mawoni mao ngũrani ma maũndũ marĩa mangĩenda maheo ũritũ bajeti-inĩ ũkĩte. Mamwe ma mendekithia mao nĩ ta kũgacĩrithio kwa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa marauga ũhotomete na njĩra nene, ũndũ ũmwe na gũthondekwo gwa barabara cia matũũra, makiuga gũthũka gwacio nĩ kũhotometie nginyagia ũrĩmi wao. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ kũrĩa gwitũ Mbĩcĩ nĩ kũrĩ na atumia a kuma mĩaka 57, atumia acio marathiĩ na mbere na kũgwa nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo ndawa cia pressure, ndawa cia cukari. No ririkana gwitũ ng'ethu tarĩ barabara ĩyo, na nĩ ithuĩ akũria a ngũkũ mũno na matumbĩ maingĩ ona ndĩgerekaga. No niĩ hakwa ndina mĩrikomendi tondũ mathĩna marĩa me Kiambu na nĩ tũkoretwo na finance bill ingĩ cihĩtũkĩte, ndina mĩrikomendi tondũ nĩ ĩrabatara adjustment. Ũguo maũndũ maya megiĩ Kiambu County nĩ mambe marorwo, mwena wĩgiĩ health wambe ũrorwo mũno, mwena wĩgiĩ gĩthomo tondũ gĩthomo nokĩo mũguĩ ũrĩa ũngĩhota kũnina thĩna thĩinĩ wa matũũra. Please. Thutha wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra gũtirihwo kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Homa Bay, a Kenya nĩ morĩtie maũndũ marĩa mararĩrĩirio kĩgomano-inĩ kĩu makorwo makĩhingio. Arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro mwena wa Molo maugĩte igomano iria cianakinyanĩrio hau kabere marĩa maragĩrĩrio maticokaga gũkinyanĩrio. Oho nĩ maroria thirikari ĩkorwo ĩgĩthukĩra ma MCA kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi ithenya-inĩ rĩa gũtũũra marĩ njararũhĩ kũrĩ magavana. Maranĩirie na Joel Kimani wa Njuguna. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro, na nĩ tũrarĩkirie kuona kĩgomano kĩrĩa kĩragomanĩtwo kĩa magavana kĩrĩa kĩrarĩ mwena ũrĩa wa Homa Bay, na magavana kũrakĩaria tondũ magĩtũraga maragia makauga ũndũ ũmwe, makauga nĩ mekũ implement maũndũ na nĩ megwĩkethondekera maũndũ. No kumagia rĩrĩa devolution yanjirie na kumagia rĩrĩa twagĩire na ũhoro wa makaunti, andũ aya matũraga o rwĩmbo rwa ũndũ ũmwe,
rwimbo rwa undu umwe riu turoria atiriri na arikorwo no marute wira na mahingagie maundu maya maturaga maragia miaka yothe maritie magicoka kuga no meke maundu mangi taru ni turigiro na uria wari prime minister akimahoera mbeca akauga maheo mbeca ici cia CDF iruto kwima MP citwaro kwima governor no riu iria menacio matiri maraba gucirutithia wira wega no ungumania muingi kuria county-ini uguo tungienda mabe marute wira mwega ukuonekana ni munyoroku magicoka kuhoerwo mbeca cia muhirigo uyu ungi hamaritwo ni Patrick Munoru kuma guku Moro na undu uri ingienda kuga wigie uhoro wa mbeca ici ratwikire ati andu megwitwo MCAs no marekererio na nigetha matwike aguciramata hau no nyone ni hagirire muno tondu kindu kia mbere mundu uria twinake haha hakuhi ni MCA na niwe wi mathina maitu makiria ya mubunge uguo ni kuga ati andu aya mangirekererio mbeca ici na nigetha matwike akuhudumia wananchi guku thi andu megwitwo abunge ni matige kuona tari bara iho tondu ona okuma ria matuire kuheo mbeca ici ri ni ihinda inene muno na ona ni magikitio maundu no riu ri ni ihinda ria gucenjia marekererie ona ma MCAs maheo mbeca ici na tondu nio maratumenya muno makiria guku icagi-ini kana kuria thiri ni mekuhota kumenya haria turabatarona na haria turabatarona uguo ni mekuhota gwika undu ukuonekana na uteithie muingi kana uteithie Wanjiku ngahe makiria hindi no eguku thi Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22